Kauntĩ-inĩ ya Kericho, maabitha borithi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũrĩ nja kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 10 cia kĩroko ta ũrĩa watho ũrĩa mekĩrĩirwo ugĩte. Arĩ thikũ ya kana kuma manyitanyitĩrio mawatho ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, kũrĩ ona andũ maikĩtio ngono magĩthiĩ na mbere na biashara ciao mathaa-inĩ marĩa magirie. Kutokutii sheria, tunaheshimu sheria na mali venye tunaingia masaa ya kama vile tunapiga jua kali yetu hapa hivi ya hii mtaa, sisi tunaweza chelewa. Kugathika mawatho maya nĩ ũndũ ũrararaka aikari a kauntĩ ici tondũ wa ũrĩa maũndũ maingĩ marũgamĩte makĩria biashara ciao, aingĩ makiuga watho ũyũ nĩ wa kũmaumania kĩmũhuko ona kĩmeciria. Si tutakulia wapi na si tumezoea kusavu ndio tuchukue pesa, na wana biashara watatoa wapi pesa? Mama mboga wanatutarajia sisi tukishafanya biashara ndio tupita hapo saa 2 tuweze kununua mboga tuende nayo nyumbani, nao waweze kupata mkate wao kila siku, ambaye sasa itakuwa ni ngumu. Marauga uyu ni undu ũngĩagirĩrĩirio korwo ateti nĩ mathikĩrĩirie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na marogamie mĩcemanio yao ya ũteti ĩrĩa marakoretwo magĩtwara icigo-inĩ icio. Huku sisi wanatuambia wananchi tujaribu kutumia barakoa ama to keep distance. Hali hao wakienda hizo mikutano zao, they don't keep the regulations and rules za health. Wanapata wanashikana, wanasalamiana, they hug each other. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ nao marahinyĩrĩria aikari a kauntĩ ici matikae kũhũthĩrĩria mawatho maya ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia namba ya arĩa marandĩkithio oro mũthenya mahutĩtio nĩ virus cia mũrimũ ũyũ. Let us help ourselves to know and understand the law, we follow it, so that with or without the police, we follow the law. Kauntĩ ici 13 irĩ na thikũ ingĩ 26 cia gũkorwo ikĩrũmĩrĩra mawatho maya, rĩrĩ bũrũri ũrĩ imwe ciacio cirigainie naguo wa Uganda ũhingĩtwo tondũ ũrĩa mũrimũ ũyũ ũratamba na gĩkĩro kĩnene. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.